Icera-inĩ rĩake mwena wa Olkalau na Naivasha, munini wa mũtongoria wa bũrũri hamwe na atongoria angĩ a Jubilee nĩkuo marutĩte ritana kũrĩ mũng'ethanĩro makĩũria wĩige thayũ mbere ya maũndũ mothe. Tunawauliza wale wengine ambao tunashindana na wao kwamba pia na wao wafanye siasa ya kuunganisha Wakenya, sio siasa ya kutenganisha Wakenya. Ciĩgiĩ njohi ngananie, Ruto ugĩte itua rĩa mũng'ethanĩro kuga atĩ nimagetikiria wendia wa njohi ici ngananie nĩ njĩra ya gũcokia bũrũri na Kenya thutha. We already have a serious problem of drug abuse and alcoholism in our country. It will be the wrong direction to legalize matters to do with Shanghai and Busa and all those things. Atongoria a kanitha hamwe na anyiti itemi angĩ nĩ morĩtio manyitanĩre na thirikari bara-inĩ ya dawa cia kulevya nĩguo kũguna andũ ethĩ. Tufanye kazi pamoja na serikali kuhakikisha kwamba tunawasaidia vijana wetu na Wakenya ili tuondokewe na changamoto hilo la mambo ya madawa ya kulevya na mambo yale mengine ya unywaji wa pombe. Munini wa mũtongoria wa bũrũri ekwaragia magongona-inĩ matiganĩte mwena wa Naivasha na Olkalau. Tiga gũtetia mũng'ethanĩro, Ruto no aheanire ceki kũrĩ ethari ngũĩ akiuga andũ makĩria ya 80,000 nĩ mekũgunĩka na mbeca icio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.